Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Marina Mũrunawe wa kĩama kĩa DAP Eugene Wamalwa na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩ manyitanĩire na ayuthi kĩririkano-inĩ gĩa gũtĩĩa ayuthi a rika rĩa Gen Z arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku ĩrĩa yarĩ ya kũmenereria watho wa kĩgĩna. Thutha wa igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica, atongoria aya maingĩrĩte barabara-inĩ ya kwerekera cikaro-inĩ cia mbunge marĩ na muoroto wa gũtwara mahũa cikaro-inĩ cia mbunge, ĩndĩ marĩkĩrĩria kũmaigĩrĩra rũriri-inĩ rwa thĩgĩngĩ ĩno ĩrĩa ĩkũrigicĩirie cingĩrĩro cia mbunge rungu rwa ũgitĩri mũnene. A barricaded city. Yeah, what does this mean? William Ruto has declared it now by action that is truly a public holiday. Needs to stop this fear. We are unarmed. You've seen us here. We are unarmed. But if you go outside the roads there, these are very heavily armed police officers. You know, there is almost 20 police officers to every one of us. Maugĩte nĩ marigithĩtio nĩ ũrĩa ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza ũthiĩte na mbere na kũng'athĩria mũgambo wa mũingĩ na gwĩka ciĩko cia kũng'ũrĩkia mũingĩ na ayuthi ta ciĩko cia njũragano na ũnyitani mĩgwate. And we continue to call them out. They will be caught up with by the long arm of the law. You cannot escape it. Goonism, Bwana Ruto, Bwana Sakaja, you are going to reap the whirlwind of anarchy. That is where Haiti is today. We are not ready to let our country go down that road. No macakaĩte thirikari gũtiganĩria famĩlĩ iria ciorirwo nĩ andũ ao thengia wa maabitha a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ kwĩranĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ nĩ mekũrũgama na famĩlĩ ici, kũrĩa mũcirithania wa tene David Maraga akinyĩrĩirie atĩ no mũhaka kĩhoto gĩa famĩlĩ ici gĩkinyanĩrio. Itakuwa kitu ya muhimu sana mama wasiwe in charge. Atongoria aya macokire kũnyitanĩra na arũrũngani mĩcoro-inĩ yao gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.